kireire igongona rigitanywo kwambiria muthenya wa rucio thutha ucio ma MCI ni magakorwo na ihinda rĩa guthura speaker ta uria Martin Munene aratariria. Bunge-inĩ ya Nyeri MC athure na aria maria guthukio mari mihango-inĩ ya guthomithio uria bunge ya county irutaga wira. Aria athukie makiuga ni megwikirira muno kurutira ikundi iria mararugamirira wira. Ngwenda ngaririkano ni undu wa kuhitukia mawatho na policies iria cirateithia mwananchi wa kawaida, tondu ni ndikionereria kiega ya haria nyumite na haria tha ici nginyite, no nyende nginya andu aingi magateithika kuhitukira nie riembeu njithi maundu maria membere muno makiria ndiratanya gukorwo ngitindika ni uhoro wigie ndawa cia kurefia ungirora thiini wa Nyeri drug abuse kire iguru muno ukira nginya unemployment tondu gwicira iratwarana hamwe kwa hamwe ugakora nginya ara mari wira ona no mara abuse ndawa. Bottom up tugutigirira aria mari thi ni twamoya na muno ni acio mena mawathe na atumia twamoya tumarute thi tumatware iguru. Aria athure nao makauga kuona ni maheanite ciraniro kuri aikari a wadi ciao ni magutigirira ni macihingia na oho kuhitukia mawatho mekuguna muingi. Ngakorwo atizde mundu ohigite na maundu ma bunge gutetera andu akwa kurepresent andu akwa ona okuo gutunga na kuhitukia mawatho ma bunge maria mangikorwo magiriire metungatire-ini ya andu aitu. Gukiri uguo magatariria maria mathomete niguo mahote gutwarithia wira wao na mbere uria makehita kuruta kuma rucio. Tuko simulation ya uria gwakorwo kwi rucio twathomithia mipangilio ya bunge tumatho turia tukoragwo twikuo na uria tugoka rucio na agendas cia rucio. Kathoma maundu maingi horo wa guhuthira mitambo na nitwataririo ni clerk tukakona activity ya guthura speaker rucio na deputy speaker na koguo maundu mau nimo tukwiharagiria. Thomithio meikarire ya bunge na uria ufataire kwaria thiini wa bunge lugha iria hutheragwo bunge-ini nigetha wira wa bunge ukorwo ri mugashiru. Handu-ini ha Inooro TV ndi bunge-ini ya county ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Ni ngatho cia mwanya ni nyitaniri wakwa hau niho turekira gaturumo mohoro maitu ma Inooro hwaini magio kuma mukirwo na cia hada thaa ithitu na ukunyitana na muruki wa mucoki na muthenya wa umuthi.